Origini gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV tugithie thĩinĩ wa Ndereti itu hoino ũmũthĩ. Asanti sana wakiri kama mbogwa ni ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Karibu sana no ugeithie eroreri Ndurumeni hoino. Ndamugeithia eroreri na athikĩrĩria a Inooro Ndurumeni na ndĩmũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho muno ni kuoya mathaa maku maguka gũkorwo ũgĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na hihi tũkĩanjĩrĩria kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ni igoti kuma mũthenya wa ira nĩ rĩrakĩanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona hihi no tũtware o gwa ikinya maũndũ marĩa makoretwo makĩario ira na ũmũthĩ na a Kenya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora kĩgĩgũka kumanagia na haha. Nĩ mabona Njenga ni uramenya ati cira uria uracirwo kahinda gaka ni cira wa igoti rĩa appeal na appeal eno yumanite na cira uria watuirwo ni majaji atano mweri 31 wetano mwaka uyu uria warugamirie guthie na mbere kwa process ya referendum ya BBI. Uririkane order yaheanitwo mbere cira ucio utokite gutuo matanatua makiuga process no ithie na mbere ya maundu marĩa matigarĩte ma process ya BBI ya guthie makuhĩrĩirie referendum-inĩ no mamenye ati IBC nĩ yagirĩtio kana nĩ ngirie gwĩka ikinya ona rĩmwe. Rĩu harĩa tũrĩ nĩ handũ hakoretwo ati IBC ndĩngĩkinya ikinya rĩayo tondũ makinya marĩa mothe kuma rĩrĩa signatures ciatwarirwo kuma rĩrĩa bill yatwarirwo kwĩ IBC na ĩgĩtwarirwo signatures na ĩkĩverify signatures icio igicoka igitwarira bill yo counties ira majority cikivote bill yo igicoka ikirehe bunge ikihitukia kuma bunge ya hitukia ri kiria kiagirire gwikwo riu korwo gutiari na kurugamio ni igoti uria ria rugamirie mweri 31 wetano guo ndoiga ri makinya maria matigarite ni maya ni meri makuga bill eyo itwarwo kwi IBC itwarwo kwi ithie referendum-inĩ kuga ati bill ni yahitukio ni parliament na referendum tondu ikithagio ni IBC referendum ikithio ni IBC referendum ikithio ni IBC ireke bill yo itwaragirwo ihituke bill itwaragirwo president akamihitukia igatuika watho. Riu cira ucio tondu ni warugamirie maundu maya meriri ni kuga ati riu macio no mere matigarite uguo macira maria cira uria uracirwo igoti-inĩ rĩa appeal ũngĩhotanwo ni kuga angikorwo hatire mundu guthie Supreme Court ni kuga ati riu uhoro ucio guthie na mbere guka referendum-inĩ ĩrĩa yagire kuholdwo within within 90 days to nginya enine 90 days no ikuo na 60 days angikorwo IBC ni reciria ni harĩrĩirie wega undu ũngĩhota gwĩka kaundu kau uguo niguo kũngĩkĩka no angikorwo ni ũgũthie Supreme Court no nginya tweterere nginya itua rĩa Supreme Court nigetha cira ũcio nigetha kuringana na itua akorwo ni kwahotanwo ni aria marenda referendum githii na mbere riu yoke irikie makinya macio mere ma mwisho. Riu tugiuka igoti-inĩ ri maundu maria makoretwo magithii na mbere igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Court of Appeal ni gucokia maracokanire ciretwo ni submissions tondu ni kuri uria igoti rĩatuire igoti uria rĩatuire rikiuga maundu maiganona kaundu kamwe rĩoigire ni atiriri ati process ino ndiari constitutional process ya BBI makiuga ndiari constitutional tondu etongoretio ni president na president ndagirire gutongoria referendum makiuga ati president agirire kuhuthira bunge agenda gucenjia gatiba makiuga ni undu woguo president makiuga na makiongerera makiuga ati president we mwenyewe ndari na right ya kuhuthira article 257 iria yugaga ati ungenda gucenjia gatiba na popular initiative iyo ya gwetha signatures milioni 1 makiuga ati ucio uhoro utigeirwo mwananchi wa njiko no ndwagirire kurehwo ni mutongoria wa thirikari ati mutongoria wa thirikari agenda gucenjia gatiba no okire under article 256 no ndagire gwika atia riu nakuo niguo urakigwa gugicokio makoiga nao maracokia makoiga gutire handu muonanitie kana muonanirie kana muroiga handikitwo gatiba-inĩ haroiga ati president ni discriminatetwo ni constitution ya Kenya tondu ni toy article 27 yugete gutire mundu wagire ku discriminatewo na gutire handu handikitwo ati we mutongoria wa thirikari ndungihota kurehe
proposal ya popular initiative niguo maroiga irenda kuga tutiracira uma wiha turoiga uria maroiga na tukoiga uria ange maroiga riu magakiuga atiriri ni hahu handikitwo ati president ndagereire gwika uguo na magakiuga atiriri president ri warora mahinya ma president akone article 130 kuma uguo article 131 wira uria munene wa president ni wa gucokaniria bururi na kurehe thayu magakiuria atiriri president wa bururi agirehe thayu kana acokaniria andu na muthemba uriku agikorwo ni agiritio gwika maundu ta mariku ta maya magicoka magithie mbere makiuga igoti-ini ati president ona korwo ni a protected one article 143 ati ndagirire guthitwo e wabici makiuga ati he kaundu kangiuka president oneketa ahingicithia constitution kana arega kumitwarithia uria agirire makiuga no nginya athitwo na nikio gitumi kinene kiratuma wone president riu ni murugamire ni mawakiri tondu ona aroiga cira ucio ri ona ndacavirwo na cira ucio dawo yo horocio uguo ma decide horocio matamuhete mweke uria agirire kuheo ona to president Wanjiku mwenyewe ni ahetwo mweke ni article 50 ya fair hearing ya kuga ati ugitwara mundu igoti-ini ri nwagirire kumuhe copy ya cira ucio wa mutwara igoti-ini naguo nigetha nake akorwo na mweke wa guthondeka defense yake agucokerie nigetha jaji agitua itua ri agatua kuringana na ki kuringana na uria gwatuo riu ri cira uyu wa May 31 ugacoka ukogia kaundu kangi ukoiga ati ni kuri indo cie gatiba-ini gaitu ga 2010 ati itagirire gucenjio ri kana ri mende na mende agu na agu akorwo guo niguo gikuyu kiuga riu makoiga ati gwi kindu gitagwo basic structure na ati referendum ino na proposal kurehe irenda kweheria basic structure iyo na waya magacokia makoiga ati ni hahandike uguo ne ati kweri ko yugete uguo makoiga ati riri article 255 yugete wega ati gutire kindu gitangicenjio ne Wanjiku agienda tondu nwe wina article 255 yugete ati riri he maundu maria matangicenjio ne bunge ati macio no nginya mathie referendum na macio nimo maroneka tarimo andu aya nao kana igoti yoigaga nio basic structure ya bururi macio nimo maroneka ta kuhutia bill of rights ta kuhutia functions of parliament ta kuhutia maundu maria fundamental kuhutia Kenyan Republic kuhutia sovereignty of the people maundu ta macio makoiga maundu macio ati matiagirire gucenjio ni oro oguo matiagirire gucenjio na matiagirire gucenjio ri kanari maundu mamwe ta macio makoiga macio ni fundamental no makiuria atire na waya magicokia ni hahandikitwo oguo niki kiari na hinya niki kina hinya kana niki kiraithi kwaga agikorwo urenda kuga kaundu ta kauga tingekikari niki kiraithi muno gukira kwandika oguo na makiuga atiriri tondu maroiga ati wenda gucenjia maundu mamwe mathini ati no nginya ukorwo na kindu gitagwo constituent assembly constituent assembly ni kuga ati muthure andu agucenjia gatiba nigetha mambe meke guthomithia andu meke civic education macoke meke maundu maria mothe ma ku make sure ati ni mahe andu maratathi methomere na meka maundu mangi moyacoka gwika ate magakirwa atiriri agikorwo roiga kwi maundu maratuika no macenjirio ara maragicokia ndiraria aria maracokia makoiga atiriri korwo ni kwari na need ya kuga hakorwo ati gucenjia maundu mamwe no nginya ukorwo na kindu gitagwo constituent assembly ri katiba iyo ya 2010 ri yo etagithondeketwo ni constituent assembly na yathondekirwo is a political deal ara mararirikana mamenya Bomas deal ni political deal tondu nore yaku hakwiriria ati guthie handu harikari kure ya Bomas ri ni yacenjirio ogwo agikorwo ni political deal ri ungikiuga atia ati riu ni so holy ati ndingihuteka na ni political deal it was negotiated uririkane igithie Naivasha yaritie ki yaritie horo wa parliamentary system kana somehow no riu ekoragwo hana atia wasn't that a political deal riu maundu macio nimo maracokio nigetha igoti na rio ricokereke atia letwe he kaundu kangi gugatuika ati IBC kuringana na uria igoti ria kiugire moigire ati IBC ni ratunywo hinya wayo wa uhoro wa mihaka na icigo cia mihaka no ungirora article 89 kuma hau guka uthie mbere ri ukuona ati IBC ni ri hinya wa guthondeka wodi ndetiguo no IBC ndiri hinya wa guthondeka constituency onemwe IBC hinya uria hetwo ni wa kuroraga population movement uria hana kuria kwaingi handu muno igacenjia muhaka nigetha gutigakorwo kuhitukite quota iria yagire gukorwo iho na ni wodi
wodi no mathondeke wodi ni tofauti wodi IBC ina power ya guthondeka wodi no mihaka irungagwo katiba yugite mihaka every 8 years and not more than 12 years IBC ikarora kuria population iracenjia uko andu maingĩha ni manyiha ugo muhaka ugacenjia nigetha population igathie ta ikuhaniriirie kuringana na uria iritwo igitiganite cia town by 40% na cia na gukunja by 30% no ndingithondeka ndingicenjia 290 icirehe 360 ugo propose itwo ugo nawe magagicokia makoiga atiriri IBC itakiri mundu mitunyite wira ndiri mundu mitunyite wira tondu IBC irero atiriri Wanjiko agihitukia referendum weno ri oige ni ongerera constituency cia tuika 360 utire wira wa IBC eketete IBC iriona wira wa gwekate wa kurora kuria mihakeri na wa kumithondeka nigetha population quota igakoragwo itatiganite muno uria kuonekana gukona constituency mwe na andu 100,000 na ingi na 100,000 neo ngucanio ria ihau ya maundu macio of course ni moigite maundu mage makoiga ati IBC to properly constituted tondu yagire gukorwo at least na 5 members no ena andu atatu na wa maracokia makoiga aca IBC ni racokia na koiga they are properly constituted, they are ready to do whatever it is maundu mara mothe mekite within K watho kuringana na uria uhana riu yo nio ikoretwo kwaria na gucokaniria igoti-ini na maundu mangĩ meho maingaingĩ akorwo twina kahinda no tukumagweta maria megukorwo makeyumiria andu nao makorwo makiuria atiriri oni cira muritu muno cira urandiriria uhoro wa gucenjia hi katiba ya bururi na maundu maria mangi ikoria kuma thiko icio kuma mweri 29 ri nginya mweri 2 hena kahinda hena tondu ni megukorwo nyingi majaji namo magikioya kanya kao maritae mathina makiandike igigo tondu ndiamenya kaundu kau ndicira ni andu maroria atiriri cira uyu hihi ungithio hotwo ri BBI no ithina mbere na irike mbere ya githurano gwicira kiu nikio kiuria kiria maroria na ni miena yeri makauga ingihotwo mwena uyu ri itaru igoti ri ringiuga riria gucokia cira riko ringiuga uri igoti nene riraugire no gwo guikara no kurithio meguthie Supreme Court tondu makire na haki ya guthie Supreme Court na magithie Supreme Court na rio ritikanie na igoti riri ya Superior Court ya High Court ri githie ndeto ria githirira hau ndeto ya guthirira hau kugituika gwatuika ati igoti ria High Court nirio uria rioigire niguo kuriri ndeto ekinye Supreme Court ndeto guthirira hau no reke turore mwena uyu ungi kugithie atia agikorwo igoti ria Court of Appeal niria hitukia niriatikira appeal tondu appeal irehetwo ni aria marenda referendum ithie na mbere niuge uria High Court yaugire ri haha hari na mathenya ni yuge hari na mathenya no gwo igoti ria High Court ri ritire judgment yo diari nginyiriku kana jigiririku ugwo marona hatiari na bata kugiria process iwe thina mbere magiugo ugwo ri aya angi nao no meciria ninge macoke mathie Supreme Court ndirageria kurora kahinda kau tondu ni ngoretwo ngeria na andu na ndaigua uria maroria timeline ici hana gona atiriri gona igoti kuma ria atua ria High Court ria atuire mweri 31 wa May na riu no wana riri nite ta mieri iri ko ni by mweri 2 riu ko ri nite mieri iri na no waigua cira no wagithira gucirwo tungihe judges a Court of Appeal mweri ungi umwe githie tutiagithie August 1 nituge cira ni warega gwitikirio nigetha referendum ithi na mbere na aria mathie Supreme Court magithie Supreme Court tumehe kahinda ka mieri 3 ri tumehe August riu yothe tumehe September na October nituge hau ni hahitukwo na igoti rio iga referendum ni ithi na mbere ati High Court ni they right na nyamu ni yagire guthi na mbere riu no tore timelines gwirire gwatigarite makinya meri tondu parliament already speakers matigitwo gutwara nyamu yo kwi IBC nigetha referendum wekeke na ni toy article 256 ni kiugite referendum within 90 days no 90 days doiga ni within doiga no ginya ikoro ni 90 days no cikoro cia 60 reke twambiririe kora tuige twakinya mweri uriku etoga mweri wa October riu ni tukiuge October igithira ri judgment yo referendum withio ni tuge speaker na matwara ki ni magitwara kuri IBC matwara kuri IBC tutare mweri uriku wa October ni October November na December referendum ikorwo indiku
ĩngĩkorwo ĩndĩ kure gũtirĩ kĩndũ kiugĩte ũkũ nĩ thikũ cigana gũtwarĩra bill ĩyo tondũ bill ĩyo rĩu no nginya ĩtwarĩrwo president na ndiugĩte thikũ nĩ cigana ũguo no ĩtwarwo mũthenya ũyũ ũngĩ ĩngĩtwarwo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ na assent rĩ assent mweri ũrĩkũ January kĩambĩrĩria kana February January kĩambĩrĩria maũndũ marĩa makonetie gĩthurano rĩ me schedule 1 ya Constitution of Kenya Bill 2020 na nĩyo yugĩte the sections kuma harĩa 87 gũka hau ũguo 90 kĩndũ iria ciothe maũndũ marĩa ma gender representation mawatho marĩa magĩrĩire kũpaswo nĩgetha gĩthurano kĩu kĩrekwo gĩgũka thutha benefit nakĩo yugĩte mawatho macio makorwo mathondeketwo in 6 months na wathiĩ schedule 2 ĩkoiga agĩkorwo BBI referendum nĩ yakĩhĩtũka rĩ ithende kiugĩte wongerere 70 constituencies nĩgetha ciuke 360 ĩkoiga nacio icio IBC ĩkorwo ĩcorete mĩhaka ĩyo in another 6 months ũguo ngĩtara kahinda kau hena kahinda keho gagwĩka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kũgariũrũka ũguo angĩkorwo Supreme Court ĩngĩtĩke kahinda ta karĩa Court of Appeal ĩroneka ĩtĩkĩte rĩ nĩ haroneka atĩ mũico-inĩ hangĩtuo atĩ referendum ĩthiĩ na mbere High Court ndĩarĩ na judgment nginyĩrĩku kana yagĩrĩire hena kahinda ga gũcenjia mawatho marĩa mothe magĩrĩire gũcenjio nĩgetha makorwo makĩhũthĩka gĩthurano-inĩ gĩa 2022 hau naho andũ makoria atĩrĩrĩ andũ makona ta hena maũndũ maingĩ mũno megũkorwo merehete atĩ nĩ twathiĩ referendum kuma hau tũgĩthiĩ referendum nĩ January January naguo president akiuge then tukiuge January February nginya wetandatũ June July August uko tutigĩtie mĩeri ĩrĩ nyingĩ tuingire gĩthurano andũ nao makoria twĩna capacity no ta bũrũri oko tukioya maũndũ maya mothe rita rĩmwe debate ĩyo ĩkoretwo ĩho na nĩ kũrĩ na nĩ gũkorwo na mĩena ĩyo yerĩ ĩroneka ho no kwĩragwo kũruta nguo nĩ gwĩthamba ũguo democracy ndĩrĩ raithi democracy nĩ ĩrĩ garama na democracy no nginya Akenya nĩ moya atĩ nĩ ĩrĩ garama na angĩkorwo democracy no nginya egerere maruo maingĩ ta macio rĩ nĩgetha gakinyĩrĩka rĩ sometimes no uge no nginya maũndũ macio magekĩka ndigwĩciria mbeca iria ikoretwo ikĩgwetwo nĩ mbeca ironeka ta cienja wa ũhoti wa bũrũri wa Kenya ĩyo nĩ opinion yakwa hau no heane opinion tondũ nĩ tumire harĩa cira ũrĩa ũragĩcirwo arĩa maigoti hano ngũhe opinion yakwa in my own opinion ona ũngĩrora mathabu marĩa maragĩtaragwo nĩ arĩa mararĩ proponents a BBI ũngĩtara mathabu marĩa marataragwo makerwo atĩ BBI ĩno nĩ njega nĩ ũndũ wa itũmi cihana ona nona kũratuĩkaga thayũ wa bũrũri gũkorwo tutarĩ na thayũ atĩ hĩndĩ ciothe andũ makerwa mĩaka 5 nĩ ũndũ wa gĩthurano kana nĩ ngucanio cia gũthurana garama ĩrĩa bũrũri ũkoragwo thiĩte mbeca icio ona ndũngĩringithania na iria ũngĩhũthĩra gwĩka ucoke wike githurano mieri ingi iri kuma hau tondu thayo ugiragia economy kure ati warora miaka kuma 1992 riria twanjirie kurwa gisiasa ugakoraga ati o mwaka o githurano o cycle imwe ya githurano kia miaka 5 ri to tugithiaga cycle ya miaka 5 ugakora he miaka iri yuraga economy yanyu igakorwo ikuraga miaka 3 tu thĩinĩ wa miaka 5 acoke kagwa na watara miaka 10 kana miaka 20 watara miaka ĩyo no rĩragwa rĩ ukona nĩkĩo mabũrũri ta Tanzania kana Ethiopia makoretwo magĩtukinyira tukaigana na tuonekaga ta twĩ mbere mũno wao tondũ matikorwo na ngucanio icio cia maũndũ ma gĩthurano ingĩingira handa cemania na muthuri ũgũkaga studio ici cianyu muthuri mũtongoria thirikari-inĩ anjĩra ararĩ bũrũri wa Zambia mweri wa June na June aramenya ati mena githurano mweri wa August no aramoria ati murenda kuga manama mwena githurano mweri wa August araiga kiriguo na niki itarakiona ngatheti na marathie na mbere na maundu mao ta gutari no ndureka kate ura happen tondu githurano kwao ti kindu kinene metagira gwa kinya mero riu hindi ga githurano magekate githurano no ithu twikaga ate ugithurano muthi tukirikia guthurana rucio twekate tukambiriria tugacenjia ri meciria no korwo tutigacenjia kana hi tugacenjia riria tugakinya handu hakuona ati ti undu munene
ĩrĩa thirikari citũ hihi cigagĩkinya handũ ikorwo nĩ irahota kuhunia andu ngoro ati ni iramarutira wira wega hĩndĩ ĩyo hihi gwakinya no ndigwiciria nĩ gwakinya rĩrĩa society yothe rĩ ikoragwo ĩ tofauti tondu ngirora America rĩ guturaga ngũĩ cia muthemba ũcio no ngirora gatiba ĩno ndoiga tũrathondekeire bomas rĩ ithe tutiboroete muno kuma kwa America ũguo no korwo no ithuĩ twĩyumbĩkĩire kĩiho maũndũ marĩa twĩyendagira gatiba-inĩ gaitũ magakorwo nĩmo ma encourage maũndũ maya ma gũtindaga siasa kĩroko siasa muthenya siasa nginya gũkoma wakiri nĩ kũrahehanĩrwo hanini andũ makahehanĩra makauga kwahota kwaũkanagia na ithurano mwaka wa 2022 na kiuria kĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩna timeline August 2 nginya 16 2021 twanjie phase 1 na December ya mweri 3 nginya mweri 21 2021 phase 2 nayo ingire all the way nginya May 2 2022 kuingire certification and publication of voter register. Haya toma hau ule February 9 2022 resignation of public officers intending to vie. Public officers yo there mena me mawavisi madhirikari mabe ma resign mehere. Haya April 2022 submissions of names for nomination nominated candidates todhie ginya April 16 ginya April 22 conducting of party primaries. Haya twehere hau June 24 2022 all nominated candidate lists shiritsio the erutwo. Haya tuigire nyingi May 30th ginya August 2022 campaigns period. August kedari election date. August 15 day declaration. Ruwa andu makahehanira makaugatirira maundu maya ni maingi muno kai tutagitindika tutie kuthurana August tutindike ginya December kana January kana February ya mwaka ucio ngiruka yo calendar kwanza yo calendar ni nyingi cirathiuruka tofauti na gutagiuka mundu ambia thie igoti na heo order ni igoti gutuike ati ni gukurugamio na direciria ku igoti ringika uguo tondu katiba ni very clear yugete get extend githurano only in very limited circumstances rira kwina emergency kana bara na ndungio na kahinda kau kongere uguo ndirona ta kwina bara Kenya uguo ndirenda kudwell muno na kaundu kau tondu calendar teyo yaheanwo kwi ungi kukuhe different na maundu macio tonginya marumanirire uguo mandikitwo hau tonginya marumanirire na gutuike ati niguo mareka ati na matingigiria githurano githi na mbere kuringana na muthenya uria wagirire uguo kindu kiria twagire gukorwo tukirora ni uria tungika maundu maria mothe magire gwikwo thiini wa kahinda karia gatigaru nigetha tutiga create crisis etoima necessary oguo nie ndigwiciria hena reason njiganu at this point ndirona na maitho makwa